Urerorera Kameme TV. Utuko wa tariki 15 mweri wa gatatu mwaka wa 2023 na muthenya ta wa umuthi citigalite thiko inyatu niguo tariki 20 cigekinye na tariki 20 niguo bururi ugitanyitwo kuona kana hihi ngwataniro ya Azimio la Umoja negatafania mururungano wayo, na mutongoria wa ngwataniro ino Raila Odinga eyumitie kiuga ati no nginyagia akangethera thirikari na gutigirira ati akarugamira thingiraini wa iregi. No nake president eyumitie kiuga ati ihinda ni ikinyu mutongoria wa mung'ethaniro atige mirurungano. Hihi gatagati ga atongoria aya eri no ukubucia mbere no gugithie na mbere na gutuheoni wa kuigi maundu maria maragithie na mbere, na ni cireketie kwihanda thaa 3 na ni ihinda ria mutamburuko wa mohoro tukorwo tugikunengereria riboti citiganite. Reke twambe twamukire matemo mamo. Mamwe maria tukuhaririirie mutamburuko-ini wa mohoro. Gikundi kiarumiriria mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga kururungana kaunti-ini ya Githumo guku makihithukira na guthararia mucemanio wa kamiti ya ukinyaniria CAK uria kuhaririirio mwena ucio. Enough is enough. You cannot continue for 50 years to blackmail the nation. Mutongoria wa bururi William Ruto kuria muingi wa bururi ndukagie na hahu o yothe igi mururungano uria wetitio ni ngwataniro ya Azimio la Umoja kiumia twerekeire. Na ni hari na ruo kono no kionekeri niguo tungienda. Borithi itũra-inĩ rĩa Gathuke Mondo mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri kwambĩka mĩhang'o ya gwethana na mwĩkũĩrwo ũrĩa woragire mũtumia na gwĩthara na mũtwe wake kiumia kĩhĩtũku. Na kamĩtĩ ya mwanya ya gwetha makamishina erũ a kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC kuuga gũkinyanĩria na rĩu makĩria ma andũ 160 nĩo maikĩtie ihoya rĩa kũria maihũrie mathenya ma IEBC. Na hata kiri undu tangaja riboti icio no matemo na ni tugukorwo tugikunengereria na njira ndikadikiru hamwe na riboti ngeiria tukiri nacio thiini wa mutamburuko wa mohoro. Na o ringi ngagikuririkania ati turorania hwaini wa umuthi gatagati ka President William Ruto na mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga orona tari ukubucia mbere kumana na mirugamo mirumu iria mathiete na mbere na kuheana kuri muingi na uthie na mbere na gutwariria kuria mutambo-ini witu wa Facebook niguo Kameme TV Kenya. Ni tugukorwo tugithoma mamwe ma maoni na no tugukorwo tugithikiriria ni atia ugukorwo ukiuga hwaini wa umuthi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri, tũrĩ na Nyambura wa Wamoshari mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Mutamburuko wa mohoro nĩ wambĩrĩria rĩu. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ndakuheo kanya gakwagagia a Kenya na mirurungano ringi. President William Ruto nĩ woheanĩte mũkana ũyũ akiuga atĩ Kenya nĩ bũrũri ũtongoragio nĩ mawatho na gũtirĩ mũndũ ũrĩ igũrũ rĩa watho ũcio, na ũguo akoria a Kenya kwaga kũinainio nĩ mĩkana ĩrĩa Raila athiĩte na mbere na kũheana.
no thikũ inya citigarĩte mbere ya ngwatanĩro ya Azimio ĩtabanie mũrũrũngano mũnene wa kũng'ethera thirikari gũkũ Nairobi, na rĩu wagagu na ciũria nyingĩ gatagatĩ ka Akenya irathiĩ ikĩyumĩragia. Serikali tunaendesha No President William Ruto nĩorĩtie Akenya kwaga kũinainio nĩ mĩkana ya Azimio, akiuga atĩ bũrũri wa Kenya ũtongoragio nĩ watho na gũtirĩ mũndũ wĩ igũrũ rĩa watho ũcio. Kama sisi wote jameni tunakubali sheria, tunaamini katiba, tunaamini vitengo ile imetengenezwa na katiba, lakini mtu mmoja anasema yeye haamini sheria, haamini katiba, ati yako na sheria yake, yeye anatengeneza peke yake, ile anataka ndio inakuwa sheria ya Kenya. Akiaria hĩndĩ ya gĩikaro na atongoria kuma kaunti ya Trans Nzoia, President augĩte atĩ Raila nĩakoretwo agĩthagathagia bũrũri ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 50 na atĩ rĩu ciaigana nĩ ciaigana. We are shortly going to tell him enough is enough. You cannot continue for 50 years to blackmail the nation, to cause mayhem, to sell fear. Mukano ũyũ wa President ũkĩterere mĩrũrũngano ĩrĩa ĩranjĩrĩria gũtabanio icigo itiganĩte cia bũrũri ĩrathiĩ ĩkĩnyitaga thing'a, na President augĩte atĩ ona angĩkorwo gatiba nĩheanĩte rũtha rwa mĩrũrũngano gũtabanio, nĩ nginyagia Raila angĩonania ũrĩa abangĩte gũtabania mĩrũrũngano no hatarĩ na kwagagia Akenya. Aketi chini na polisi wakubaliane hiyo maandamano itakuwa ya amani kwa njia gani. Asije akaharibu mali ya watu, asije akaharibu amani Kenya, asije akamwaga damu tena vile amezoea. Atongoria angĩ arĩa mauma mũcemanio-inĩ ũcio nĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua hamwe na minista mũnene Musalia Mudavadi, arĩa magathĩrĩirie atongoria a mũng'ethanĩro arĩa metĩkĩrĩte kũrutithania wĩra na thirikari ithenya-inĩ rĩa gwĩkuruhania na mĩrũrũngano. Bwana mkubwa, wewe ulipanga mapinduzi ya serikali ya Kenya, Wakenya wengi wakapoteza maisha yao, damu ikamwagika Kenya. Wewe umepanga kwa miaka 40 mambo ya maandamano. You cannot be walking around telling people you want somebody to observe the rule of law and you yourself are so blatantly breaking the rule of law and giving a fictitious declaration which has no basis and has no legal notice. Get up, stand up. Raila augĩte nĩ nginyagia angĩng'ethera thirikari thutha wa maũndũ matatũ marĩa orĩtie thirikari ĩhingie no ĩkĩaga kũhingia, hamwe na mwarĩ nĩ kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre, kũhingũra mĩtambo ĩrĩa yahũthĩkire gũtara kura cia gĩthurano kĩnene na gũkuruhania anyiti itemi othe harĩ mũtaratara wa kũmba werũ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Siku alikuwa anasaidia Uhuru Kenyatta akiwa mshauri yake, unga ilikuwa 250. Hakufanya maandamano, hakuambia Uhuru ateremushe. Saa hii tumeteremusha imefika 175, anataka ati kufanya maandamano. Tumwambie bwana Raila, bwana please, tupatie heshima kidogo, hata sisi ni wa Kenya. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Na tũkwamba gũikara o harĩ riboti icio ciĩgĩmaine na mĩrũrũngano na ũrĩa maũndũ magĩbangĩtwo, na nĩ atĩ mũcemanio wa minista wa ũkinyanĩria Eliud Walo nĩ ũthararire thutha wa arũrũngani a ngwatanĩro ya Azimio kũhithũkĩra kĩharo kĩa Jomo Kenyatta Gĩthumo, kũrĩa mũcemanio ũyũ ũgũtabanagĩrio. Hĩndĩ ya mũrũrũngano ũyũ, indo iria ciuma mũcemanio ũcio nĩ ithũkangirio na arĩa magwĩkinyĩtie mũcemanio ũyũ magĩthara nĩguo matikahobanĩrio ngũĩ-inĩ ici. Maya magĩthiaga na mbere na wambunge ngwatanĩro-inĩ nĩ mehĩtĩte gũgathiĩ na mbere na mĩrũrũngano wa kiumia. Ndũmĩrĩri mũcemanio